Barabara-inĩ ya Savannah mwena wa Donholm nĩkuo aikari aya marũrũnganire makĩenda makaya mao megiĩ mĩberethi yao gũikara ĩng'arĩte ihinda iraya nĩ kwaga maĩ maiguo. Area ĩno yothe ya Kayole na Donholm twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ arĩa mena nyũmba andũ nĩ marahama nĩ tondũ wa wagi wa maĩ. Na committee of the residents, the estate, tumetuma mabarua, tumewaandikia, tunafungiwa maji and we don't know what is the problem. Wagi ũyũ wa maĩ nĩ ũtheremetie biacara cia wendia wa maĩ na njĩra nene gũkũ aikari makiuga nĩ marekũa kũrĩ na njama gatagatĩ ka endia aya na aheani a motungata ma maĩ. Tunanunua kwa shilingi 5, tunauza 30 ama 40 ama 50. Ni kulingana na stage za ghorofa vile inapanda. Distribution ile iko pale Kayole wana collude na watu wa maboreholes huku, hizi borehole cartels wanafunga maji huku ndio hawa wauze maji. Afitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire wodi ya Savannah thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi nĩ akanĩte ũhoro ũyũ akiuga thĩna ũyũ umanĩte na ũnyihu wa maĩ kuma kĩhumo no akamerera atĩ makaya mao nĩ mekũrũmbũiyo. Kwa sababu hapa inataka maji ambayo inakuja na pressure mingi ndio iweze kufikia manyumba za residents huku. But as we speak, watu wa Nairobi Water tumeongea na director wa Nairobi Water Company, anashughulikia by kesho maji itakuwa. Thĩna ũyũ wa maĩ gũkũ mwena wa Donholm to aikari ũratetia tu amuona arĩa matwarithagia biacara na mũno biacara cia mĩkawa no marateta. Mnachemsha maji na ficha, inabidi nifiche. Sasa wale wateja angalau watakula chakula bei juu kidogo, akikomba maji labda ana pesa, inabidi uchomoe ile maji ulikuwa umetoa nyumbani. Tunaogopa sana kwa ajili kaa hatuna maji, chakula itakuwa safi. Wa customer pia watanawa kwa mikono kung'ara. Rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩhingĩte wendia wa maĩ kũrĩ arĩa matarĩ na marũa kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa korera. Mwĩhoko wa aikari aya nĩ atĩ nĩmekũgĩa na maĩ matheru mĩberethi-inĩ yao na meheranĩre na ũgwati wa kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.